Nĩ kĩũngano kĩa Ahunjia kuma mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri arĩa maracemanĩtie kwarĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire wĩra-inĩ wao. Umwe wa thĩna ũcio nĩ ũrĩa ũrehete warĩ mwarĩ arĩ rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Kameme Mũturi Kĩgano rĩa gũthundũra mũtaratara wa kuramata makanitha gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũrũmagĩrĩra watho wa bũrũri ũyũ tondũ nĩguo ũtũregistĩte na tũkarũmĩrĩra watho wa kĩrĩkanĩro, na ĩyo nĩyo tũkabĩte. Iyo niyo ĩtũhete wathani wa ũrĩa twĩkaga. Rĩtana o ta rĩrĩ nĩ rĩikĩtio nĩ Ahunjia kuma kaunti ya Mombatha arĩa nao mateanĩirie rĩendekithia rĩrĩ makĩendekithia makanitha maheo mahinya makĩria nĩ thirikari. The Attorney General to stop that idea and work with the church to come up with ways and mechanisms on how the church can either be self-regulated or on how to deal with those who may go contrary to the laws of this nation. Mamwe ma mendekithia ma mũmbunge wa Kameme nĩ mũndũ o wothe ũrenda kwambĩrĩria kĩgongona gĩake akorwo na gĩkĩro kĩrĩa gĩtĩkĩrĩkĩte nĩguo gũtikagĩe na kanya ga kũhĩngĩca arũmĩrĩri ake. Ikinya rĩa mũmbunge ũyũ rĩũkĩte o rĩrĩ nayo wabici ya mũnene wa watho ĩraharĩrĩria mawatho o ta maya marĩa marĩ na itanya rĩa kuramata kanitha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra wa Njeri.